Gatho cia mwanya ni undu wa guthii na mbere guikarania ithuĩ tabarĩra ĩno ya Inooro rũcinĩ ũmũthĩ arĩ mũthenya wa kerĩ mũthenya ũrĩa tũkorwo tũgĩthiĩ mĩgũnda-inĩ itũ tũrĩa tũgũtanyaga gũkorwo na mũnene wa kambĩini cia Jubilee Raphael Tuju no ndanahota gwĩkinyia nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte nĩ akorwo ahoya mũhera na igandekota gũkorwo na ithuĩ koguo tũtigũkorwo na ndereti ya kĩũteti ĩrĩa Kamau Kang'ethe megũtanyĩte gũkorwo na Raphael Tuju arĩ ta munene wa kambĩini cia Jubilee nĩ egũgĩtwĩra nĩkĩ gwathiĩ na mbere no nĩtũgũgĩthiĩ na mbere na ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩgũkurĩte nĩtũgũkorwo tũgĩthiĩ mũgũnda tũkarĩme no mũthĩ tũrarĩ mohoro wa kahũa maũndũ maingĩ mũno kahũa gatitiganaga na ũteti koguo no tũgũtukania ũteti na kahũa na mũgeni witũ thĩinĩ wa studio etagwo Professor Kieya ngwĩra ũngĩenda kwaranĩria na Professor Kieya makĩria ũhoro wĩgiĩ kahũa no warĩnianie ũgũthiĩ Facebook page yakwa Njoroge wa Gĩthĩnji nyandĩkĩre ndũmĩrĩri nguhĩ ũnjũrie kĩũria gĩaku kana woni waku wĩgiĩ ũrĩmi ũyũ wa kahũa ona kĩũria kĩngĩ ngwenda tũcokie o tũgĩthiaga na mbere na ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ rĩ wetha ici na nĩ mwaka wa 2017 rĩ ũngĩthiĩ kore mũndũ akĩhanda gĩtina gĩa kahũa ũrĩa mũndũ athiaga kwaka mũngũra wone akĩhanda rĩ nĩkũmũthekera ũngĩmũthekera kana ũngĩmwĩra nĩ areka wega macio mothe nĩ tũkũmenya kana rĩu kahũa karĩ nĩ gũcokia riri ũrĩa warĩ wa tene rĩka tũnyita mũgeni witũ ũgeni nĩ arĩkĩtie gũkinya thĩinĩ wa studio etagwo Professor Kieya Joseph kwana te Professor ũhoro waku Professor Kieya rĩtwa rĩu rĩa gĩtarĩ broti gana kũigana kũhana atĩa mũndũ gwĩtwo Professor Kieya rĩ nĩ nyenda kwamba nginya kũmenya mũndũ kwao nĩ kũhihi kana nĩ kĩekaga atananjia nginya gũikĩra ũhoro wa kũrora kahũa niĩ njugĩte Limuru itũra rĩtagwo Kĩhingo na gĩthomeire watho na economics koguo wĩ wakiri no gĩkĩte PhD economics no gĩthomeire US ndĩ andũ arĩa makoretwo maikarĩte Amerika kahinda karaihu nĩ ũndũ wa kwenda bũrũri witũ mũno ngĩciria gũcoka gũkũ cokire mwaka wa 2009 na ngoretwo ngĩruta na Kipra nĩ Kenya Institute for Public Policy Research and Analysis na wĩra witũ nĩ kũ-advise thirikari na all policy issues ũguo ngoretwo Kipra kahinda kau nginya rĩrĩa ndagĩcagũrirwo mũnene wĩra wa kahũa koguo wĩra kĩrĩa wathomire nĩ kĩndũ kĩngĩtara thirikari ũrĩa yagĩrĩire kũruta wĩra na rĩu gĩkora rĩu waheo wĩra wa gũtarĩria thirikari ũhoro wĩgiĩ kahũa ũtanaingĩra kahũa-inĩ kana mũtananjia kũrora ũhoro wa kahũa rĩ na wĩ kũrĩa Amerika rĩ moyaga ũrĩmi witũ wa kahũa kana kahũa gaitũ na njĩra ĩhana atĩa na njĩra njega tondũ ngwĩre mwana Gĩthĩnji kahũa gaitũ nĩko namba ĩmwe thĩinĩ wa thĩ ona Amerika no ũrĩa geka gatihũthagĩrwo tũkatibrandĩtwo kahũthagĩrwo nĩgetha athondeke kahũa karĩa gatarĩ kega koguo gĩcokia kĩũria gwaku kahũa ga Kenya karĩ igũrũ na nĩkĩ gĩatũmaga tarĩu wĩkũrerora nĩ wanyuaga wĩ Amerika nĩ wanyuaga kahũa ga Kenya nĩ ũndũ gĩakĩmenyire tũrathiaga gatukanio rĩu kahũa gaitũ kahũthagĩrwo gũtukania tũrĩa tũngĩ tũrĩa twega rĩu ndũngĩmenya kana nĩ ga Kenya kana ti ga Kenya no ũrĩa recommendation mwe twagĩthondekene nĩ tũkũmĩkũmbũra kahũa gaitũ nĩgetha wathiĩ kwa no kendio ge kahũa ga kuma Kenya no nyue kahũa ga Kenya rĩrĩa tũingĩre thĩinĩ ũcio wa kahũa mwerirwo atĩa President ndenda twambe ona ngoni andũ aingĩ nĩ makĩũĩ ũhoro ũcio wĩ the public domain kana ndimanaigua rĩ President yagwĩtire agĩkwĩra atĩa gwĩciria kwĩ mweri 4 March last year nĩguo mũnene abomire kamĩtĩ no hĩndĩ ĩyo yakĩrĩ tax force na ũndũ ũrĩa mũnene yanjĩrire chairman ũrĩa ngwenda nĩ mũrĩhi arĩhwo mbeca iria ciagĩrĩire na arĩhwo on time tondũ thĩna warĩ hau mbere nĩ atĩ warĩ mũrĩmi atwara kahũa gake ndakamenya nĩ mbeca cigana akarĩhwo na rĩrĩa akarĩhwo na tondũ kahũa no ta biacara rĩ nĩ hakwa hega hĩndĩ ĩno kũgũra biacara ũkerwo mbeca igoka ciaku ũgoka hĩndĩ ĩna nĩgetha ũkĩhota gwĩka atĩa ũkĩhota kwĩbanga na njoke thutha hanini gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmĩte na mũnene etanĩri kana acagũre kamĩtĩ ĩno rĩ nĩ kahũa kuma kĩndũ 1980 twa producer kahũa tani 130 130,000 metric tons rĩu tũra produce 40 kũtũtete na makĩria maita matatũ maita merĩ maita matatũ maita matatũ rĩu mathĩna macio rĩ na kĩrĩro kĩrĩa arĩmi marĩ nakĩo
nikio munene akiugire ni ekwenda tax force ejiro horo aka edugudie wega andike report nigetha andika report imwire ni ate kundi gweko nigetha thirikari ajirie gwika ati ukubishwa ati rwino rwacoka mukaro na nikio tax force yakwa yagithondeki tukiheo thiku 38 ginya April 14th ya last year nigudalekire report ino riboti no mwamiandikaga kuna mwana na niamorire ucio tondu kondo megaga ngidia ngadi uratwekire ri nagwo twaketwo kitandi ku 38 no ni tamweli umwe indakuta mweli umwe no ni tuhotire guthie o kire county kuragia kaho which is 31 tugetike turuta wiki igire ugu no ratwa ikatwa githia tondu county tatu tukihotire guthie o county ri twathia tugathoreka rikita tugacombine tari Kiambu na Murang'a na arimi magitu na magitu kimagitwe ula makendaga koguo aidi na guateri matiuri ndiho tondu arimi itwathi na magitu ira ula marenda nyingite mu thina wa kaho bana ino githie guti mundu to thina wa kaho wale wali ula twathi no confirm ula tukire tondu he report mu sharikito ona mbere ya arimi ya taruga cio mokire ya Kiambu na kundu gwitwo Murang'a ri maugire atia moigire thina mwa mbere ri ni marihi magicoka makiuga turugoda gicokera gukwirite murimi atwara kahawa gake ndamenyaga mbeca iria ararĩhwo na akarĩhwo magicoka magĩtwĩra thĩna marĩ naguo nĩ atĩ nĩ ũndũ wa kwaga kũmenya rĩrĩa ũrarĩhwo mathĩna marĩ na marĩ namo ma kũrĩha school fees rĩngĩ mũndũ nĩarenda gũthiĩ thibitarĩ magicoka makiuga tondũ rĩu kahora gekĩte matwara kahora kao gwa cooperatives harĩ players aingĩ mũno gatagatĩ-inĩ wa between gũkũria kahora na gũthiĩ thoko mabroker there is the coffee cooperatives mirrors marketers andũ othe before mũrĩmi akinya thoko na nĩ makina makiuga andũ aya nĩ aingĩ mũno na nĩ hekũnidi menye thirikari magĩka nĩmeke atĩ andũ amwe memege tondũ kawa kanu ito maria maraingĩ harĩ noguo mbeca cia mũrĩmi tugo mbeca irakurengerwo igathikinyia no thĩna mũnene wake nĩ kuuga atĩ kahũa kau gatirarĩhwo wega arabu tutanakinya thoko production andũ a kahũa arĩmi a kahũa no andũ arĩa mataheo fertilizer ano thirikari polisi ni hena fertilizer subsidy fertilizer ata mahena mbembe no arĩmi a kahũa matike watia una makuona wale uti mwana wa ndano wake amugongo na no ngiamekete maheo subsidy ya kahũa na rĩu twagicoka twagĩka atĩ twagĩthuthura ngiani atĩ thĩna warĩ mũnene mũno gĩthĩ-inĩ kuonania kuma rĩu mũrĩmi atwara kahũa gake gĩthĩ na gũthiĩ thoko mũrĩmi nĩtakoragwo nduma-inĩ tondũ ndamenya kahũa gake rĩrĩa karathiĩ gũthĩo koima gũthĩo kũrĩa karatwarwo karendi mbeca cigana mbeca ciake acoka kũreherwo itinangĩtio no ndamenya mbeca ingĩ ona ndarerwo mbeca ũrĩa ciatinangĩtio amkagĩrwo tukĩrĩa areherwo na tondũ rĩu ndarĩ na choice no nginya agĩtĩkĩra ndarĩkĩria ihota kuo rĩu mathĩna macio mothe no matũmire mũnene akĩrora akiuga na nĩ ũndũ wa kĩrĩro kĩa arĩmi akĩnjĩra na ndirikanaga akiuga anjĩra ciugo igĩrĩ niĩ ndĩra mũrĩmi arĩhwo mbeca iria ciake ciagĩrĩire na arĩhwo ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire mbeca iria agĩrĩire cimwagĩrĩire na ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire ũndũ ũcio no ũhotekeke tondũ one of the recommendation twagĩthondekete kana njoke hanini ngwĩre recommendation twakĩrĩka riboti ĩno yao nĩgetha ngĩkwĩre harĩa tũkinyĩte recommendation citũ ciarĩ no itaitugĩte inyanya wa mbere nĩ gũthondeka mawatho ma kahũa tondũ mawatho mau ma kahũa mandĩkĩtwo and ukoroni na ukoroni getagwo Coffee Act of 2001 rĩu act ĩyo nĩ yacokire kĩripirwo
o kane igithario ni wathongi ora thorikirwo wa crop act no matho makao matiacenji kahua gatuika ti crop ni kahua riu recent tukara guthondeka tondu hindi ciothe watho guthondeka niguo ucetaga uria game ĩno gwitha game ya kahua gwithaku then itocokire tukirikomend thirikari iteithie murimi na uhoro wa kurima kahua wa mbere ni kumake sure ati murimi ni aheo fertilizer tucoka tukiuga ni mekunyidi factory imwe tondu ni nguru muno irehabilitatwo imwe itiri thitima na ni cost yo citiagacoka kana ngerwo murimi ni orihaga tukira thirikari ni kunyidie the mbeca irehabilitate factory ciothe nigetha riu cost ya production ikete icoke haria yari and then arimi macoke maheo mbegu cia kuhanda tuhe mbegu imwe ta batia ni na riu itahuragwo kiria itiendaga kuhoro dawa koguo riu cost ya kurimira mbegu icio ni kuringana na kahua gaka kangi then nä å ndå wa mathä na ma må rä mi akorwo ma mbeca rä tukiuga thirikari nä kå nä thondeke advance fund naguo nä kuga atä må rä mi atwara kahua gake gä thä akarehwo mbeca ciganona kiasi kigana nä getha kahua gake endia rä thirikari gacoka gä ke atä ärute mbeca icio na mbeca icio ti mbeca iräragwo na interest nene no ka interest kanini nä tondå nä ta ku advance må ndå mbeca na må ndå thia wetia mbeca ciaku kabere mbeca ciaku ciarä ũgacoka ĩka atĩa so mbeca ici nĩ revolving funds ya thirikari tũgĩcoka tũkĩrecommend thoko ya Nairobi Coffee Auction ĩmodernizwo na kuo nĩ komire tondũ watarũ ũngĩthiĩ thoko-inĩ ĩyo ũrĩa ĩrutaga biacara yayo tau company si lokone cia 1990 ni ndiri mwega thuka riu tukiuga thirikari ni kunidi thondeke thoko iyo nigetha thoko iyo ikorwo ihana ta thoko ici ingĩ cia international nigetha tondu hau nĩho andũ mamenyagĩra ĩtondu andũ matonya nĩ tondu ũngĩthiĩ ndũnyũ wewe mũgũri nĩ anindĩgĩ ndimwendia twaikara tukaranĩria nĩ kahũa gako kwenda mbeca cigana ũkũgũragwo twaiguanĩra rĩ nĩkũnengera no ndingĩkendia kahũa gakwa ingĩmenya atĩ ndiahota gwĩka atĩa ona mathiri marĩa hũthĩrĩte na mbeca iria ngombete gũthondeka kahũa kau angĩkorwo nĩ nyindigĩre ngũikia ndingĩendia tondũ ona rĩu mathĩna marĩa arĩmi matoya nĩ atĩ mbeca iria marahũthĩra kũrĩma kahũa ni nyingi ukara mbeca iria mararĩma koguo wĩra kũnjĩra tarĩ gũkũria kahũa ta kiro ĩmwe mbeca iria ngũhũthĩra na mbeca iria ngendia kahũa kau nĩ mbeca iria ngũhũthĩra nĩ nyingĩ gũkĩra kahũa kau ngendia haya umuthi twina Professor Kea turarĩrĩria ũhoro wa ũrĩmi wa kahũa na ũteti nĩ maũndũ maingĩ mũno waigua nĩwe warũgamĩrĩire task force ĩrĩa yathondekirwo nĩ president yakũgeria gũcaria kĩhonia kĩgiĩ rũhonge rũrũ rwa kahũa no korwo wĩ mũrĩmi na nĩ ũratwĩrorera no korwo wanona kahũa no korwo wĩna woni ũkoragwo naguo wĩgiĩ kahũa nĩ ngwenda ũtwandĩkĩre ndũmĩrĩri nguhĩ kũgerera Facebook page yakwa ũthiĩ page yakwa ũnyandĩkĩre kĩndũ kĩu gĩkũrakaragia kana ũigua kahũa kagwetwo karirikana kana wathiaga na hau hanyu ũkona kahũa gothe nĩ karekererio na gatemangĩrwo kũu kwanyu rĩ nĩ ngwenda woni waku na ũnjĩre hihi rĩrĩa tũkĩrĩ na professor tondũ nĩwe waragia na president ũhoro wĩgiĩ ũhoro ũcio wa kũrũnga sector ĩno ya kahũa nĩwe ũhoro ũcio nĩ ũgũkorwo ũgĩkinyĩra president na akorwo akĩmenya nĩ atĩa kwagĩrĩire gwĩkwo kĩũria gĩaku nĩ ndĩgĩetereire woni waku nĩ ndĩwetereire thiĩ na mbere reke twaranĩrie kwĩragwo kwaranĩria tũgũtua cira kwaranĩria nĩ kwendana twĩna Professor Kea ũrĩa warũgamĩrĩire task force ĩyo yathugundĩtwo nĩ president ĩna itanya rĩa kweria gũkacĩrithia na gũcokeria kahũa riri waguo wako wa tene kahũa tene getagwo atĩ thahabu ĩrĩa njirũ kwa mũndũ wothe ena kahũa karũkwaro kaima karũkwaro nĩ kanyamũ karĩa kaneagwo arĩmi agĩthiĩ gweterera mbeca ciake kauma ndonaga athiĩ othe makenete kũrĩa gwitũ Gĩthũngũri ũmũthĩ ndionaga ona ndirikanaga kana gĩtitũ nĩ kĩrutaga wĩra ititũ nyingĩ nginya nĩ ciakuire no wanjĩra mwĩna mwĩhoko wa kũriũkia kahũa atĩ mũndũ akĩhĩtũkĩra ona ngoni hao handũ he gĩtitũ ona kũndũ ta Gatũkũyũ kũndũ kwĩna ithĩ nyingĩ mũno cia kahũa nĩ gũcokereria wĩra na iruta wĩra ũrĩa kwarutaga tũgũkinyĩte wanjĩra atĩ wa mbere nĩ kũrora atĩ mahũthĩro marĩa mũrĩmi arahũthĩra nĩ mathiĩ thĩ nĩ twariũkia
githei ni twacoka twa ile ta fertilizer ni twahe murimi na twacoka twacenjia coffee auction kuria kahua kendagirio thokori computer twikiriro cia kiriu cikuthira cia tene maundu mangi mwa recommended president. Okay, na riu ri mbeu njithiri tondu kuringana na tuonire ri miaka average miaka ya murimi ni miaka 60 na riu ri mbeu njithu tawe ri ni hekunitu watu kuthondeka kona getha mwanjire kete tondu gikune gite wathi wakora ukagirirwo ungi andu ani guthii marathi kuni mekurithia ciana ciao ri mwanjire weka atia nigetha riru cio wakahoa acoka ri andu anyine na manji gwikirire weka atia gucokerera kahua kura twari komendete tondu he mbeca cio ciitagwo catering and levy iri andu aria mendagia kahua taru andu mendagia mikawa coffee house mikawa matinagia mbeca riu tukiwa mbeca icio imwe cioyo citwarwo utalii gukitwo business school nigetha andu anyi makaja gwika atia gutirino oro wa kahua kuria na processing tondu he maundu maingi muno kahua karutagirwo wira arafu then ohedio ohedio twamu process ndanengera munene riboti ino ri ni acokire akihereria icitagwo statutory deduction tondu thirikari ono yarehagwo ni murimi tondu ndu umwe ingenda kuemphasize ndio ni ati ndoni ni ati murimi ni urehaga everybody around the world chain kwa ajili ya thirikari cooperative millers marketers no munene igire thirikari ri mbeca icio itinigio murimi tihojaga kati gutilio the coffee directorate tondu mahuthagira mbeca kuma kumari makirwo mbeca icio magwike kwi ministry no ne to mbeca icio hizo tugucoka tukio ni mekulina o masupport tondu tondu no maregulate akigoro akawa na mati magiga mbeca no tukiruta wira munene no kwa andu amareka atitaru regulation ya kawa ni kunindi andu acio meke tukiga institution ni kunindi support ya thirikari then marketing tukiuga thirikari ni kuni toria kawa gaitu twekaga muno 1980s coffee board ni ali na offices na furuli mathi ta London Europe na nio mahota ku market kawa gaitu tondu kawa gaitu twarekeriru ka market ni private marketers no TV utokera thirikari ni kuni icokere icokie roi mukaru yajiririe ku market kawa gaitu za Kenya na riu gucemia kugwetete uhoro wa mathiri maria na no nyende gucokia ngatho tondu mathiri macio ni majitie thirio yo ri taru hekiria ngoda gukuri uhoro wa thirio cio thirio cio gwatukite wale wa bengi ya cooperative thirio cio aria mari maikaire thirio cio ri na mukumekate kana ni wathira wathira wa ikatitu ona rombe bino wale honde toruka mathiri makana na taitu cio noru tondire cio nura ekiria ati mathiri macio ni marajire kuriho taitu cio no ngigicoku tugutikiru mukiru akiwete na wero cio kia ona guce ni ona ndira tangathitwo ati mathiri macio ni megwika atia na cio thirikari gite ni kura ni kuri nigetha arimi mekete mehererio riu murigo ucio na mundu waku ogohena taitu wake mundu akuite agicokeria taru kuri arimi maturire metungumanetie magetungumania magatura marimaga no mbeca ikario ni turi anime aricio magateithika makarihwo atio ndungi kana mbia thigina yao ni yorire thi tondu gwiciria kana hamwe cia komedi cia twamekire ri tondu mathiri maya ri ni mathiri maria mari ma mbere no twathie twagethi consultation ri he maundu mangi tuonire tondu he mathiri mangi makombetu tondu no ngwe an example arimi kana cooperative ni mathia magakomba maithe wakomberwo ona muno ti bengi wakomberwo ni marketers ni millers na mathiri macio tutiamenyire gutiri mundu ni maigana atia no tukiuga nigetha tu recommend mathiri ura megwitwo ri ni hekuninagia na another committee ithuthurie mathiri maria mothe cooperative management tondu no ngirora cooperatives iciri itire hagondu mu taru cooperative ndonire kira muno yari othaya netwathie tu na tugicera ku na ora mathondekete structure ni different aki na mathiri mao ni different itoru kuringana uria
kitu kia tuoni ni ati the cooperative committee maka hudira mikombera na njira itagirire riu magia makaga ndio kwanza cooperative kayo bono incapacity kero no umukombe kiro ta nginya milioni na rimwe dumage tiare ginkora ni makombire besha nyingi na ari natirame besha cia komba gotari na milioni 200 niki ciekaga na ciagereria murimi nake la kureka to kan rigi ni gumakiro odo tiakirwa kwa igano ko hena biro hanola na wokina jira cigana wana ndio gutwakiria to twini ni besha igana ni ndo ananda kamiti ithuthuria wega nĩ gatumenye cooperative yothe kana coffee subsector ina mathiri maigana atĩa tondũ maraeherio nĩ marĩa ma mbere ma tene no hena mathiri mangĩ mokĩte icindĩ mekũrudio ni gwenda riri ni gwenda tabe turore andu maraiga nigetha turore uria kurathie na mbere horo na ndore maraiga ni tugithie na mbere na direction no mundu gitokaga wa radio ni murimi kaga wa radio ni murimi kuma kuria kundu gitago githunguri araiga atiriri geithiria kia ni murata wakwa mwire mathina mamwe ma kahua ni cartels na thirikari no nginya yuke na njira cia guthondeka cia kweheria cartel ici thirikari no nginya icarie ige thogora uria ati u ni minimum wa kahua nigetha kahua gaitu gatige kwendagio na kahua gaitu gatige kwendagirio kugerera auction kana njira ya munara katwambiririo horo cio wa cartels kuringana na uguo araiga I think kago ni zwaire murata wako muno ni ndakwire muno mbona kago na ndete kana ya roiga no reke ngure to na no nyende gucokera ugoro bona githiji ni ati dino wole ni vitu iduothe na ndo ugo kitwo kateroli njegera kuhuthira ekumeta ina different way todo amekite ni ati mundu na kwa hora biashara no ruma biashara marahura in a very weak system uria mara regulate na todo ni private la guthondeka mbeca tu watu guthondeka na guthondeka na thirikari ni rundu ici thondeko nigetha acio kare anime matie gwikatia matie kuona handu kamweke mekurira mbeca na todo kido munene na no njire gukutiria report ino twathondekire ri kiria kinene bwana githiji kia to yuri ni atiriri kahua no mwene kahua eto no kiabiriria keje kuri mathina mana mothe makono kira kahua eto iboti no yaromerire kuma kahua ga ikurio nginya thoko tucoka tukimirira mbeca iroka na tukiguana na kahua ni kamuri tonu we mwene no chuza kana ne kuma kana de kulima na tugiguana na mundu mimi mwene kahua gaka mundu de we vali chini adikito mwene na mulimi agigangana de kwendanga nyana de kona kahua gaka no ginya dumekete madikiriria ndu maragito ogone ino kateo ne ati on malime biashara ini na tolefia chama ngahura ri ungithi kore handu system le wiki bona githejiri ndu kemizu ria kuriga to own benefit lukatere sisigie heria te kana kurigana na gumura thondekire recommendation mura ne anire ri heria cartels of course yes nduzi ogweri twathondeka rules icio ri ni kumishua murimi toru wa mawatho macio magana ku protect murimi akero mbeca ciake ni mbeca cigana wana wathi makahua gaku ukahota kumenya ona kahua gaku ni ukarumirira wathi mane ndike cigana ni gakinyire ni kumirwo karamirwo kumwo ni kendio ni kona mbeca cigana na mbeca ici handu coke tondu ura cika ndeke guhe scenario yari muda tora kahua gake githimiro okay wana wathimirwo gakoima hau ako nyuru macho kwa tora gidi gidi makwa kuma gidi ga kana o market tu market no tora ki doko na ratora on the have yake ya mulimi mulimi adoa all the dama na tahadi na beri na toro guru no market o radi ukede toro radi dokoli agro ni kwedia on behalf ya mudu na muno ona ti toro haradi maitameli. There is the estate ame kawakaige na mulimi mwenyewe dino munene ado ato atetera mulimi mwenyewe to dai na ado estate ne kwata gwitetera mundu mwenyewe dan kwata gwitetera tareketuke haha direction ya horo wa thogora
ugire thogora murimi akuriho kiria angienda na ihinda riria riagirire thogora uyu ngiga murimi arihitwo wega tatunyitwo ni mbeca cigana kilo ĩmwe ya kahũa gatari gakonyore okay ni hinya muno ĩkũĩ tondũ no menye rĩu thoko ĩgĩthikana na nĩ ta ndũ nyũre gĩthia tondũ thau mũndũ hota kuga kilo ĩmwe nĩ ndĩthaa cigana na rũciũ ĩcenjie mĩcenjia ũngĩhota kũmenya rĩ nĩ wendie kilo ya kahũa ũndũ ũkũhota gwĩka atĩa kwĩrĩha mbeca ciaku na wĩtigire kĩndũ kĩnini nĩtiguo tondũ hĩndĩ ciothe na ona ũgĩthiĩ akĩanjĩra biacara rĩ ũthiaga biacara nĩ tondũ nĩ yakwe kĩrĩa ũrona rĩ nĩ kĩrahota gũkaba kĩrĩa ũhũthĩrĩte rĩu price njega mũno ya kahũa nĩ atĩ kana kilo ĩmwe nĩ atĩ nĩ kũmĩkiua mũrĩmi atwara nĩ arĩhwo mbeca cikũhota kũrĩha kĩ maũndũ marĩa mothe ahũthĩrĩte nginya angĩatwara kahũa kĩ nĩyo price ĩrĩa ũngĩhota kũruta maini na ndegũthiĩ hathara haya Njari Bemba JB arĩ Facebook page yakwa njoragwo agĩthĩnjĩra igageithia Professor Kea niĩ hakwa ingĩona mũndũ ũmũthĩ akĩhanda kahũa no kũmũthekerera ingĩmũthekerera tondũ kwĩna indo ingĩmũhe mbeca na ihenya gũkĩra kahũa na mbeca citarĩ na stress nĩ Njari kuma kũndũ gĩtagwo open air market kahũa geka ũru atĩa gwĩciria ũrĩa wekĩte rĩ reke tũcoke thutha hanini gĩtũmi mũno kĩnene kĩrĩa gĩatũmĩte ona thirikari na ngwĩciria nĩ handũ kũrutĩtio kuga komeni ya kahũa na ũteti kahũa in 1980 nĩguo yatũrehagĩra foreign exchange $8 na mbeca iria nyingĩ biũ koguo thirikari ya national government ĩna interest ya kũmĩcia kweka tondũ ngũrora ta rĩu bũrũri witũ tũragũra maũndũ indo nyingĩ kuma na nja gũkĩra indo tũratwara na nja manyita na rĩu kĩndũ ta kahũa nĩ tũmenya nĩ kahũa kena mbeca mũno tondũ na nja demand nene mũno rĩ nĩ interest ya bũrũri kũmĩcia kahũa nĩgeka atĩa nĩgakũrio rĩu koguo kĩrĩa na ngwĩciria mũthuri ũcio naiga nĩ ma ũndũ ũtuĩka nĩ thirikari ĩthondeke make sure mũndũ ũrakũria kahũa ndathekererwo tondũ return ciake nĩ haya gũkĩra kiria ana iwe ndireka mathabu atiriri tukiaria ma professor ati ngurima kahũa na ngarĩhwo ciringi 50 after kahũa kangĩ gakũra kwaje kahũa no nagaikara kangĩ gakũra ngwa na niguo akiuga atiriri thĩinĩ wa recommendation nĩ twathondekire rĩ na tũheanire tugire kĩndũ about mĩaka ĩtatũ nĩ tũgũta turn around kahũa gaitũ gacoke kuma 40,000 metric ton to kĩndũ about 90 tondũ again uria kuhana ngwĩciria mũthuri ũcio the situation right now tarĩu mũndũ wĩkĩa mbũri nĩkĩ gĩtũmũkũria kahũa na wendia mũgũnda waku ĩka ĩmwe nĩũkũhota kũgũra ona ta mathirĩ marĩa wothe macio nĩũkũhota kũrĩa no ũrĩa tũrauga nĩ atĩrĩrĩ nĩ ũndũ wa national interest ya kahũa gaka rĩ bũrũri witũ no ũkũre na njĩra ĩngĩ nene mũno andũ mangĩtuĩke atĩa to increase volume so na nikio ndiga arimi wothe na even the marketers na millers mũndũ wothe kahũa-inĩ ũndũ ũrĩa ũtagwo nĩ gwĩciria nĩ ũrĩa tũgũ production ya kahũa tondũ ũguo ndagĩkorwo gũthĩnji demand ya kahũa gaitũ international ĩyo kwa nĩ ũkũrie na andũ hota kwendia thĩna ũrĩa nĩ atĩrĩrĩ mathogora ma international rĩ matirakinyĩra mũrĩmi tondũ hena kĩ hena cartels hena value chain hena ndoji mũno hena gatagatĩ-inĩ na korwo tondũ hĩndĩ ciothe na thoko rĩrĩa tau kĩndũ kĩngĩ demand ĩngĩneneha nĩtuo mathogora mathiaga igũrũ tarĩu korwo nĩ ũrakũria he service ũraheana rĩ na andũ nĩ maramĩenda rĩ athiaga atĩa tondũ nĩ ũkuoya na andũ tũmareka atĩa rĩu ndagĩkwĩra kahũa gaitũ both there's other market China South Korea Japan mena bata mũno na kahũa gaitũ even America ona ũratuĩka nĩ volume gũtarĩ ona maratwĩra rĩu mwage nĩ gwĩka atĩa muongerere volume no no igua rĩu thogora icio mũndũ na kũra theka atĩa ndarakinyĩrwo rĩu recommendation nĩ tũkũmĩcua thogora cia ĩrĩa ĩharagwo nĩ ĩrakinya mũndũ kĩ nĩkinyĩra mũndũ wa kawaida tarĩu ũngĩtua kũrora wĩkĩtie mathabu ũkorwo nĩ wĩikarĩte rũraya rĩ kahũa ga Kenya ona gagatukanio rĩ kilo ĩmwe nĩ ta mbeca cigana mũrĩmi atarĩ mũhinyĩrĩrie I think ni nyamũno kuweta ito range totaru nĩ ngwa nĩ gakitu na kiuta $600 $600 ciringi 60 kilo ĩmwe koguo na mũndũ arakinya ciringi 50 Kenya no kilo ĩmwe kĩndũ nĩ ngũnia ya kilo 90 kilo 90
no go da ko atiriri for price decision they differ but dogoro shudrakije na mwingine nakula kiada ni wiro wako ni murito wako geria kugidia nduka hawa nikega ni murito no gushira tugithora kandu manje kwa toro thaka ona ta gushira dola alimira mara price decision ita ku improve kwa taru kuna ndo maji kwendia directly ya ndo gudi munara na ndo shini maji gudhoreka besha nukuruta kiri uba cooperatives na ripoti ndo tuandika regional part of marketing tuweze udu alimi mekojia kwenye directly hado gudi munara nuko jitaka ni hejiraga no timashin tuko tukirora na kwina bigi muno maradi na mbere kwandika ndumiriri cio ndo na Facebook dathi page ya kwando da shire nyingi muno ciigi horo wa kahwa na ndu marageria kumenya muno maundu ni marajia kugea na uhoro cio kwenda kumenya kahana kahwa no wakimateithie tucokereria wakaide gatari kuraya twina professor Kea guku thini wa studio turarora uhoro wa urimi wa kahwa no tutire koragwo ko kahwa-ini noguo maundu maria atariria ni mathondekire task force na gitwara recommendation gwe president na mwe recommendation iyo yari twehereria mathire maria mari na arimi aria maicuritie taito macoke mathie migunda-ini kana macokerie migunda yao tondu mathiri mau thirikari-ini yegeretie kumeheria no hinya ndagukuria kuringana uguo professor aranjira weku kwanyu ni ona tandu maretikira gucokereria kahua kana marenda gwatemanga thie na mbere kunyarikira ndumiriri kugerera Facebook